Thengio muno Praise Team. Riu ni hinda ria kwaya guka wika presentation. Mutorere-ine wakwa nirenda ngijethereire tigawe mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũgoca Baba ũndirikanaga Shaitani Ndĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ
makofi magi andũ acio mambatĩrĩte rĩu nĩyo kwaya ĩrĩa rĩu tũrendaga nĩmona nginya matirahũthĩra kĩnanda rĩu hau nĩho rĩu tũkinyĩte na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩgũtũkinyithia hau tondũ ti kwenda gwitũ no nĩ tondũ Ngai nĩatũhotithĩtie rĩu twerwo mũndũ ũrĩa wothe ũhoyaga nĩaheagwo na nĩndĩrehoka nĩmũhetwo wiki ĩyo yothe nĩmũhetwo nĩ Ngai rĩu nĩ ihinda rĩa gũka kũmũcokeria ngatho rĩu nĩ ihinda rĩa ngatho cia wiki na ũkĩocokerie Ngai ngatho na njĩra egũtũma onake akenere igũrũ kwaya tũhe rwĩmbo twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũrĩ witũ haleluya twakũgatha haleluya amen haleluya Twakũgatha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ wĩkĩte andũ aku wega Mwathani nĩ ũmarathimĩte na irathimo citiganĩte Ngai thengiũ tondũ Mwathani arĩa makũhoyaga toguo Mwathani kwainwo Ngai nĩ ũmaiguaga na kwaya gũkorwo Mwathani andũ ahe maũndũ mahoete na Ngai nĩ ũiguĩte na nĩkĩo Mwathani moka mbere yaku moka Mwathani mbere yaku na ngatho thengiũ mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa andũ aya Mwathani rĩu amũkĩra ngatho cio nĩ ndagũthaitha ũrĩa ũmwe wa Mwathani ũmwĩkĩire ũmwe Mwathani magathiĩ thabarĩ na magacoka ũmwe Mwathani Ngai makona ndathimi nyingĩ mũno mawĩra-inĩ ma moko mao angĩ Mwathani Ngai nĩ mahoya makũhoete na Ngai nĩ wacokirie o mũndũ Mwathani Ngai hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmoke moe Ngai rĩu nĩgetha wamũkĩre ngatho ciao wamũkĩre igongona rĩrĩ rĩao na Ngai nĩ ndahoera mawĩra ma andũ aya ma biashara ma kwandĩkwo ma kwĩyandĩka kumagara kwa Ngai na kũhũndũka kwao nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ Mwathani twaruta rĩa ngatho Ngai kirĩrĩria kũmarathima no mahe ingĩ nyingĩ Mwathani wĩra wa moko mao Mwathani ũrũmie na ũtheremie aya Ngai matikanage kĩrĩa gĩothe marĩkũhoyaga tondũ Ngai nĩ ũrĩ maheaga ndambararia moko Mwathani Ngai ndamarĩria kĩrathimo na kiumia gĩkĩ tũkũingĩra na mweri ũyũ twambĩrĩria wa Februari rathima andũ aya Ngai na ũreke maũndũ mao magĩre nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ngatho maingĩhĩrie ndathimi ciaku kũrĩ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Barikiwe sana na Mungu aongezee. Jesu ndahoya
kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe ũmĩrĩria ngwĩre ihinda rĩakinya gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Rĩrĩa Jakubu Ngai akũhoire na akĩgiana mũno nawe Ngai na akiuga ndangiuma Ngai ũtamũrathimĩte, Ngai ndwagire kũmũrathima. Ndengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩrehe andũ aya Mwathani Ngai moka nĩgetha Mwathani marehe pira, nĩgetha Mwathani Ngai andũ aya matirĩrĩre wĩra waku, tondũ wĩra waku Mwathani Ngai ti wa ũkombo. Na Ngai no ndarehe amoka na gĩcunjĩ gĩa 10 aya Mwathani matara iria ciothe Mwathani ũmahete, meheria gĩcunjĩ gĩa 10 matigwo na 90 nĩgetha Mwathani Ngai meke maũndũ mao. Mwathani magwathĩkĩra, Mwathani matuĩke ehokeku, Mwathani makũigua, Ngai nĩ twamarehe na kũrĩ we. Andũ a Mwathani gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ekaga, amwe Mwathani nĩ mawĩra ma kwandĩkwo na angĩ Mwathani nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka. Mwathani biashara, Mwathani mĩgũnda, Mwathani ũhiũ, ona angĩ Mwathani Ngai nĩ andũ ao, Mwathani Ngai mamatũma nĩgetha Mwathani marehe gĩcunjĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Aya Ngai maruta pira na aya maruta gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai nĩ ndamambararia na kũrĩ we. Marathime Ngai, rathima wĩra wa moko mao, rathima mĩciĩ yao, rathimaga kumagara kwao Ngai, ona ũkarathima kũhũndũka kwao. Reke kĩrĩa gĩothe Mwathani marĩigagĩrĩra moko, Ngai gĩgatherema, Ngai gĩgathegea, Ngai gĩkaingĩha, Ngai gĩgakorwo gĩkĩega, mekũmĩre cianangi na mĩrimũ na mogwati na maũndũ mothe moru Ngai mangĩthondekerwo nĩ ngoma mothe. Ngai ũngĩkona thũ yerekeire andũ aya na njĩra ĩmwe, Ngai ũkamĩhurunja na njĩra 7, tondũ wa Mwathani kĩrĩa ũrĩmaheaga marĩrĩa na thayũ, marĩrĩa makenete, ũriumagaranagia nao na ũkahũndũka nao. Magĩkoma hwaĩ-inĩ ũrĩkoragwo nao, na magĩũkĩra rũcinĩ ũgakorwo hamwe nao, makĩruta mawĩra mao ũrĩkoragwo nao, na ona rĩrĩa maikĩria Ngai no ũrĩkoragwo hamwe nao, na Ngai no ũrĩ marathimaga. Marathime kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria, marathime Mwathani mweri ũyũ na ona mwaka ũyũ Ngai, irathimo ciaku cirumanagĩrĩre hamwe nao, tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. The Lord bless you and the Lord keep you. Andũ a Ngai ndĩmũririkanie o rĩngĩ, na ndikwenda kũnoga nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Angĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra, angĩkorwo Ngai nĩ akũhete wĩra, kana nĩ wĩra mũnene ũrarehe mbeca nyingĩ, kana nĩ wĩra mũnini, angĩkorwo he mbeca wamũkagĩra moko-inĩ maku, kana nĩ kwandĩkwo kana nĩ kwĩyandĩka, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai. There is no shortcut. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩa Ngai, nayo 90 nĩ yaku. Njũririe andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũrata witũ Rutoi, tiga nĩ mũtu ũragũire wa ngima-ĩ, ndĩraroraga hwaĩ ndĩrona kwĩna wa 140, na he ũngĩ wĩna goro mũno ũretwo Kabagara. Nĩ mwega mũno na ũngĩ wĩna goro, no ũrĩa ũtarĩ na mboga, no maũndũ mau mothe mathiĩte igũrũ-ĩ, no anga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩambatĩrĩte. O ũrĩa Gĩtũngũ arutire gĩcunjĩ gĩa 10 mwanake Ndumberi 10%, ona ũmũthĩ noguo araruta, tondũ Ngai ndongereire gĩcunjĩ gĩa 10. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kũrathimwo mwaka ũyũ,
no nginya twĩhokeke. No nginya, you have no shortcut. You must be very faithful to God. Ongorwo ndũrĩ wĩra ndũkamake, na Ngai nĩegũkũhe wĩra. No ngohe na mbia ciragereire moko maku, ũthiĩ ũrĩe icio. Na nĩndamwĩria haha rĩngĩ, nĩkĩo ũgũraga iria rĩgaitĩka riko, na ũgũrire na mbia cia Ngai. Nĩkĩo mũgũraga makorobea ũgakora nĩ ithũku thĩiniĩ. Nĩkĩo ũgũraga iratũ atumia cikarega gũkũigana, kara kamwe gakauma kĩ, kana nguo ĩkarega gũgũthakarĩra, tondũ wahũthĩrire mbia citarĩ ciaku, wahũthĩrire mbia cia Ngai. Tera ũcio mũriganĩtie, tuĩka mwĩhokeku. Amen. Njũrie na ihenya Ann, Mama Ken, na ndiĩ kana he mũndũ ũngĩ no ndiganĩrwo, mũndũ wonete mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũcokio gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩngũmoria makuhĩrĩrie nĩgetha tũruta igongona rĩu. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ wonete mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũcokio gĩathĩ kĩa Mwathani, ndĩ mũndũ no njũrĩrwo, no ndiganĩrwo, karatathi nĩ misplaced, ũkai nĩgetha tũmũcokie gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na niĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo nĩ mokire amwe nĩ hĩndĩ tũramamũkĩrire thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na aingĩ aya maumĩte o kanitha wa ACK, na mũndũ angĩkorwo umĩte kanitha wa ACK kana angĩkorwo araumire kanitha wa Roman Catholic na nĩ arutĩirwo magongona ma kanitha, nĩ mũbatithie, nĩ mũigĩrĩre moko, onokorwo nĩ ehingĩte okaga akona mũtungatĩri akamũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ehinge gĩathĩ, mũtungatĩri akĩigua nĩ gĩtũmi kĩiganu, na angĩkorwo mũndũ nĩ erirĩte agakĩigua hatirĩ na ũndũ ũngĩgiria tũmacokie gĩathĩ, na nĩkĩo atumia mokĩte nĩgetha tũmacokie gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we waheanire mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo nĩgetha akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gwĩta atumia aya ona kũmacokia Mwathani thĩinĩ wa kanitha wao wa ACK, na Ngai rĩu ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ona macoke metha-inĩ ya Mwathani. He atumia wega waku mũingĩ, mahe roho waku mũtheru Ngai, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe Mwathani Ngai marĩũkaga metha-inĩ ĩno yaku, Ngai igongona rĩu Mwathani rĩgetĩkĩrĩka, nawe Ngai ũkamarathima. Meheranie Mwathani na wĩhia wothe na maũndũ mothe Mwathani mangĩmahĩngĩca, maiyũrie na wega waku mũingĩ, nĩgetha Mwathani mathiage na njĩra ya muoyo ũtagathira. Kĩmatungate Ngai nĩ ndagũthaitha, na rĩrĩa rĩothe Mwathani marĩamũkagĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ, angĩkorwo hena maũndũ mao Mwathani mangĩkorwo mataikarĩte wega, kana mĩĩrĩ yao Mwathani ĩgakorwo ĩgĩthĩna, Ngai ũkamongerera hinya nĩ ndagũthaitha. Twamarathima na twahoya Ngai ũmatongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Niĩ Chris Mungai, handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Right Reverend Canon Charles Muturi, nĩ ndamũcokia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani kuma ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere, na ndamũcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. In the name of God the Father, Son, and Holy Spirit. Tuwapigie makofi, asanteni sana, na Mungu awabariki. Egio nĩ hau tũkinyĩte, na nĩ tũkũria itũũra rĩa Garili moke na nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Mũthĩ mashinani Garili, nĩ twambirie mashinani Garili, tũgeragĩrie andũ a Garili. Yesereire o mũthenya mwerũ nĩkĩo ndĩra hoya ũmĩrĩ
Ngai na ndo hana mundu uka Jesu ukane gwetere ukare oya kirere ya goro ya Thengiũ mũno andũ a Gariri, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa itambaya ici, nĩ ũndũ wa twathiĩ mashinani harĩa tũrĩrutagĩra igongona, na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Reke tũhoe matha ũtanathiĩ. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũtharaba ũyũ na gĩtambaya gĩkĩ kĩgũrĩtwo Mwathani nĩ ũndũ wa itũũra ritũ rĩa Gariri, na nĩgetha harĩa hothe mũtungatĩri arĩkoragwo na ndungata cia Ngai, Mwathani Ngai hakarwo metha na hakaigwo kĩgongona. Rĩrĩa andũ aku Mwathani Ngai marĩonaga mũtharaba ũyũ ona makona gĩtambaya, Mwathani Ngai ndahoya ũkamongagĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro. Na ũreke Mwathani Ngai ona mashinani tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, mashinani ya mbere ya 2024, Ngai twahoya gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũtongoria itũũra ritũ rĩa Gariri, thiĩ na mbere na gũtongoria itũũra ritũ rĩa Jerusalem, ona thiĩ na mbere na gũtongoria itũũra ritũ rĩa Kanani, na marĩa mangĩ matũũra Ngai ũngĩenda gũtũhe ona thutha ũyũ, Ngai thiĩ na mbere na kũharĩria ũhoro ũcio nĩ twagũthaitha. Na rĩu nĩ twarathima mũtharaba ũyũ na twarathima gĩtambaya gĩkĩ, twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. No gĩtũmĩke rĩu, andũ a Ngai makarathimwo rĩrĩa cigũtũmĩka. Nĩ tũkũria Church Warden Mr. Peter Gĩtũngũ nĩgetha ũkĩanyite andũ ũgeni. Hallelujah. Hamjambo. On behalf ya mutungatiri witũ Reverend Chris Mugai na athuri a kanitha, nĩ ngũnyiha mũno mbere yanyu ngĩmũrũka gũkũ ta gũkũ nĩkuo mũũkĩte.
Karibuni sana sana sana. Natũgĩkorwo twĩna andũ matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, they are first new, angĩ maikaĩte matagũka, no ndĩhoe tu marũgame tũma appreciate. Just start where you are, we appreciate you. Thank you so much. Thank you so much. Karibu sana Bwana Kimani. Thank you so much. Choir. Thank you so much. Na ashas ageni ntosamena haha kiada tukemea makiria, and we have a cup of tea for you. Happy new month. Ngai nĩ mwega atĩ tũrarĩkirie January rĩu twĩ February. Ũtungatĩri tũratwĩra tũgacokia ngatho nĩ kuona mwaka mwerũ, kuona mweri mwerũ. Koguo ũmũthĩ ngũmwĩra karibu sana hii February. Nĩ mweri wĩtagwo wa Pentecost. It's a month of those who love each other so much. But unfortunately, ndĩraiguire thauti Wednesday, ko twĩna wiki ĩmwe tu ya kũrĩa nyama, gũkinya Wednesday tũkoragwo gũtigana na nyama na maũndũ mothe na Ngai no mwega. Ĩwe angĩ tũragĩa na maũndũ manene mũno ma February. Ma January, tũragĩa na January ya mbura, na tũtikuoneka January ya mbura, na tũracokia ngatho mũno mũno. Tũracoka tũrarĩkĩria wega mũno mũno na nyamũ ĩrĩa twĩ counter. Na mũtungatĩri andũ aya nĩ akenu, o inyuĩ nĩ muonete ũguo. Rĩu ningĩ mweri ũyũ twaingĩra wa February. Mweri ũyũ twaingĩra wa February, twenda gwĩka maũndũ differently. By next week nĩ mũgathomerwo mathabu ma kanitha. Muone maũndũ marĩa tũrachievĩte last year na budget ya tũgũkorwo twĩna mwaka ũyũ. Tondũ tũraigua mwaka ũyũ nĩ mwaka wa maũndũ merĩ, of year of great reward and the year of great achievement. Na reward icio na achievement icio nĩ mwaciona thĩinĩ wa kwaya itũ, tondũ nĩ macenjetie. Ũngĩrora wa Kamau eha, wa Kamau, rũgama wa Kamau. Wakamau mĩaka mĩingĩ mũno warĩ thĩinĩ wa kwaya, nginya anjĩra mũthenya ũngĩ atĩ ndĩraina ũguo arĩ na thikũ ici. Koguo let's appreciate the choir so much. Na thank you so much mwarimu na ũrĩa mũrutĩte. Ũmũthĩ mwaina ko andũ acio ngũcia each and every year twĩkaga resolutions. Ngũcia nĩ mekĩte resolutions ciao, na ithuĩ coming Sunday nĩ mũkaheo resolutions cia kanitha ĩno itũ, maũndũ marĩa twenda kũachieve mũno makĩria. Especially harĩa thutha nĩ ngũmũgwetera hanini tondũ ndaigua ngĩambambĩka ũguo, nĩ tũgwĩkĩra itĩ nĩgetha twakinya haha tũgakorwo tũikarĩte tũrĩ othe ũguo, na Ngai ahota gũtũteithia twĩkĩre nginya haha igũrũ. Koguo maũndũ mau tũkũbanga mũgathomerwo, no tũrenda gũthondekera Sunday school tũmarĩkĩrie kũrĩa kwao na maũndũ maingĩ. Koguo by next maybe 2 months tukwambĩrĩria matega ma tukona mo harambĩ, tukwambia matega ma Sunday school, tondũ mũtu support mũno Sunday school na kĩrĩa marĩa na manyuaga, na tuka nginya matega ma matũra. No before then go out to thomero budget by next Sunday na achievement nĩgetha tuoneria tũko twĩnacio by next year, isn't it? Na nĩ muona kũndũ gũkũrathiĩ gũkũrĩte, ndona hata henda gwĩkĩrwo nginya rami. No tũrahoya Ngai twararame kana tũkuona maũndũ mega harĩa, no maũndũ mau nĩ mũrĩkĩrwo wega nĩ church warden hĩndĩ kĩheo chance ĩyo. Kono kũmũcokeria ngatho thiĩte wega mũno, na twathondekire resolutions cia this year 2024. Mũtungatĩri ũka haha arĩkie hĩndĩ ya formire kanitha na thuri ya kanitha, augire ndege nĩ ombũka, na ombũka nĩ eka atĩa? Rĩu tũrakĩng'ang'anire ngũcia twombũra 2024, rĩu tũ igũrũ, isn't it? Tũhoe Ngai tũgĩthiĩ igũrũ
nginya tugakigwa 2025 na twachifu kiria o mundu ekete atia ahoete na andikite mutungatiri in due respect kwa thomere andu aya John John 15:7 akirota kile thina wa Bible John kamina gaja chairman aya John 15:7 Johana 15 kamuhari ka mugwanja Johana 15 Trevor kamuhari ka mugwanja mwaikara thiini wakwa na cio ciugo ciakwa cikare thiini wanyu ri hoyai undu o uria mukwenda na ni mugekirwo uguo. Amen. Amen. Atumwatura thiini wakwa na nijike thiini wa maundu mothe muri hoyaga ni marihinga ko maundu mothe murandikire ndiconyo murandikire cia 2024 siri no imwe tu tuike thiini wao na twahoya maundu ni agutuhingiria ko maundu mothe tukwandika mamukerwo to tuika thiini wake ni agutuhingiria na uika thiini wa Ngai guzia 10 commandments ndakona maundu maingi only 10 commandments, isn't it? Iyo tukihoya Ngai atuigwe ni ngumutiga na toriu tuguka kuma haha riu tuguka tumuhete maundu ma twenda gwika na tuku achieve Ngai egi tuteithia next year ginya kure guo tugakorwo tukeria uhoro wa itiringi ni mo tugakorwo tugicia uhoro ungi 2nd February ni akiambiriria na twenda kumiambia na mo turahingire January na mbura na turahinga na encounter mweri Friday ukite umwe witu thiini na mbura irariho ni onire mundu angihikia na turahoya Ngai muno ni uhoro ucio imagine mundu onekete na January ti uhoro munene muno ko twina uhiki twina guo Friday wo mwe witu etagwo Josephat no muno ikaine wa mari no toy wa mari guku ko ni ngumhoya na gitio kinene muno Friday tugacemania guku tuitine cio horo cio mwega na agetonia na kionire u muthenya wa Friday wako kwe Friday tucemania guku acoka gwika maundu ngurani twathoma kanitha igiri hindi iyo twako kanitha ya Anglikani guku tukinyithanio hiki no mucere tukarira kanitha wa PCA wa ukumugumo ko ni nguria mutungati itwarikia ha mundu ucio nete muhiki uke umuhoere niga tukingangana nake horo wa Friday na tondu ni umwe witu athuri twarikia tucemania haria nja tuweke 1 2 3 tuhote gusupport ucio umwe witu no imagine kanitha twambitie uhiki na January na February tumenyete kurikagia namo riu ndakihopu atiriri twamambiriria thai tugakinya December tawani marahoya mahikio na mahikanie na twarikana kigethe makuhoya ni makuhingirio no turuka hagucokia ngatho na twike uhiki ucio, isn't it? Tondu wageni njiko kaba muinamia na ni God chairman wa development koguo ciageni mauka maika ya hiti cia plastic nitukwanga mutuika cia plastic ringi, isn't it? Kirathimo-ini Ngai. Dauga fafa ni wega, dauga fafa ni wega, waduire mogothaithi, tukona muthenya, dauga fafa ni wega. Ngai watwira tungikara thiini waku nawe Ngai wikare thiini witu maundu maria mothe turihoyaga Ngai ni urituheaga ucokeria ngatho muno ni undu wa ndungata yaku Josephat na mwendwa wake na family yao aria mwathani last year November Ngai maririe na witikio ati Ngai ungigetikira ni makarĩrathimirwo kihiko kiao Josephat na mutumia wake mweri 9 na Ngai no aiguire mahoya mau. Mwathani Ngai tuoka wa mbere nigetha tugucokerie ngatho ni undu wa committee ire koretwe kiharirio hiki na maundu mothe guthie wega na riu Mwathani twatigaria o thiku nini nigetha tukinye mweri 9 Ngai ni twahoera Josephat twahoera mutumia wake twahoera igongona ria Mwathani ria Friday
nitwahoera service providers othe, nitwahoya nĩ ũndũ wa thabarĩ cingĩthio, nitwahoya nĩ ũndũ wa ũhiki mwega na mũthaka na wĩna riri wa Ngai, na Mwathani to magoka kũrathimirwo ũhiki, Ngai ũkareka kĩrathimo kĩu gĩgatũrania hamwe nao kĩmwe Mwathani Ngai. Na hangĩkorwo he handũ hatigarĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio wa Mwathani Ngai kwagĩrĩra, Ngai ndahoya oro mahingũrĩra mũrango na ũreke maũndũ mothe magacĩre. Kĩmũrathime Ngai na ũrathime mwendo wake, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, amen. Thank you mũno Wamale and congratulations. Ndikũmena ũrĩa tũbangĩte makeyonera Friday, Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you mũno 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 mũno. Twaugire ũhiki ũbataraga andũ 5 arĩa matarĩ kuo maigue. Ũhiki ũbataraga mũhikania na mũhikio, ũgacoka ũgabatara arũgamĩrĩri, mũndũrũme na mũtumia, nĩo twĩtaga best couple, na mũtungatĩri. We ũtekĩte ũhiki acio 5 nĩkĩ ũtarĩ nakĩo? Ani tiga kũinamĩrĩra no gũkĩũria we ũtekĩte ũhiki mũtungatĩri wĩ nake. Niĩ ngoragwo gũkũ kuma Tuesday nginya Sunday. Arũgamĩrĩri matingĩaga, ona kaba tuwe gĩtũngo na rĩrinda o ũguo marũgamĩrĩre. We wĩho na mũthuri eho, he kĩndũ kĩagĩte andũ a Ngai? Tera ũcio mũriganĩte, ũhiki nĩ mwega. Nĩ tondũ aiko andũ acio othe meho hatirĩ ũndũ no mwe tũngĩka atĩa twagĩte. Na ũhiki no wĩkwo Monday, no wĩkwo Tuesday, hatirĩ mũthenya ũtangĩkwo, no wĩkwo thaa 8 na no wĩkwo rũcinĩ. Niĩ nĩ ngũhoya Ngai toguo kaba ya hoya, twahingire mwaka na mohiki, twahingũra mwaka na ũhiki, mwaka wothe ũkorwo wĩ mwaka wa kĩ? Wa mohiki. Ona inyuĩ tigai kũinamĩrĩra, tiga ũyũ ũrathoma nĩ mũkinyĩte mĩaka ya kũhikania. Mũndũ ũtindaga agĩthĩnia mamu wao gũthiĩ gwĩtana hingũrĩrwo na kwĩhũrĩra nguo noa. Ake andũ mahikanie tene, mũndũ arere twana tene, mũtũrĩre ũthiĩ na kĩ? Mũtũrĩre ũthiĩ. Ta rĩu niĩ nginya ndĩna mĩaka 40 ngakorwo ndĩrĩ, mũkai wakwa nĩ mũnene na no ndagĩcereirwo tondũ no ndakĩambĩte gũgĩthoma. Koguo kai twĩke mohiki, tũrathime mohiki. Arĩa matarĩ andũ methe andũ, ti Ngai ũrehagĩra mũndũ. Nĩ ũthiĩ wethe kĩ? Mũndũ. Wetwo kahũa ũgathiĩ ũkanyua kahũa, na ndũgagĩthiĩ kũrĩa kũraitanĩrwo. Thiĩ kahũa Kenton kana Aba, handũ hena kĩ? Hena ũtheri. Amen. Nĩ ngoretwo ngĩũrio mũno ũhoro wa sponsor wa cukuru arauga atĩa. Na nĩ njũĩ mũno ũhoro ũcio wĩ itũũra-inĩ. Cukuru witũ wa Kiuliva Secondary nĩ ũratuo boarding. Na ũhoro ũcio nĩ ma ũrarĩ ho. Cukuru nĩ ũngĩratuĩkire boarding, kana ona rĩu tondũ nĩ mũkĩũĩ mũno kwĩna ciana cirakoma. No niĩ ngwenda kũheana meciria ma sponsor. Na sponsor nĩ kanitha wa ACK, na sponsor nĩ diocese ya Mount Kenya South. Ithuĩ ta sponsor tũraugire gũtirĩ boarding ya ACK Kiuliva Secondary School. Na tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ sponsor acio mekuo kũhingwo mathiĩ ndĩ. Koguo mũrũgamo wa sponsor gũtirĩ na boarding school, nĩgetha cukuru we serve community, tondũ marũa marĩa me fairo-inĩ marauga yambagĩrĩrio ĩteithie community. Na rĩu tũtingĩtĩkĩra community mage gũteithĩka atĩ tondũ nĩ yatuĩka boarding. Koguo na niĩ nĩ niĩ sponsor, take my word, nĩ ndĩramwĩra kana nĩ mũkwenda ndĩmũthomere marũa. Cukuru wa Kiuliva Secondary nĩ day school, hatirĩ ũhoro na kĩ? Na boarding. Na angĩkorwo nĩ hararĩ na meciria ma kwambĩrĩria boarding, ithuĩ ta sponsor tũraugire ũhoro ũcio thire na kũhingwo na ciana icio cietherwo cukuru. That is the stand of the sponsor. Na sponsor ndamwĩra nĩ niĩ na bishofu tondũ nĩ ũrũgamĩrĩire diocese ya Mount Kenya. Koguo mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ, study ya sponsor nĩyo. Our school is a day school because it has to benefit our community. Rũgano rũngĩ mũtigane na ruo. Rĩu mwarimũ tondũ ithuĩ tũtiarĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ egwĩbanga nĩgetha agĩtigĩrĩre maũndũ mau mothe nĩ athondeka. Koguo mũtware ciana, mũndũ tatwarĩte mwana, ĩyo nĩ cukuru witũ, ĩno ya secondary, na ĩno ya primary no itũ, na ciothe nĩ cirathiĩ wega, na ciana nĩ cigũthoma na nĩ cikũhĩtũka. Ĩthĩ hau ti hega andũ a Ngai? Asanteni sana.
kaundu kau nĩ kamũkenia biũ. Thengiũ mũno nĩ hau tũkinyĩte na nĩ pole. Development ya ndetagwo Peter Gĩtũngo, etagwo Edmund Kafaya kana ithe wake, ithe wa Mũinamia. Tikariganĩrwo nĩ hau mũno ithe wa Mũinamia na nĩ thengiũ. Hau tũkinyĩte ĩti Ngai. Wĩrimũ, reke kanitha ĩrũgame nĩgetha tuimbe ni mkono wa Bwana umetufikisha na nĩgetha ũrĩa gũtũthomera notices akorwo akĩharĩria. Na nĩgetha arĩa makena nĩ kaũndũ kau mamenye nĩ guoko kwa Ngai. Tuimbe tu. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno. Umetutoa mbali ukatushika mkono, mahali uliona pekee, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako. Umetutoa mbali ukatushika mkono, mahali uliona pekee. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu. Umetutoa mbali ukatushika mkono, mahali uliona pekee, chini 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 hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako, na tutasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wema tutaishi. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu, na umetutoa mbali ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi. Praise God. Mwathani agocwo. Hamarĩtwo nĩ Anijabi. Niĩ nĩ secretary wa kanitha nĩ ũndũ wa ageni. Secretary witũ mũthĩ ndarĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ niĩ ngũmũthomera matangatho ma ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Kwambĩrĩria na mũhothi witũ wa Sunday school 5,925, English offering 10,000 na ciringi 90, English Thanksgiving 6,950, English tithe 4,200, Kikuyu offering 26,585, Kikuyu Thanksgiving 163 na 70. That is 163,000 and 16,370. Sorry. Kikuyu tithe 22,500 na 500. Kikuyu pillar 16,000. Special Thanksgiving 10,000. Heart of Mercy, tutiare na Heart of Mercy, sorry. Music Ministry 162,500. Q River Secondary uria mokaga kanitha 2,265 shillings. Ciaturanĩrwo ciothe igoka 283,885. 283,885. Matangatho maitũ nĩ toũ. Nĩ tũkoragwo na Ladies Wednesday Fellowship na gũkoragwo na ngwatanĩro igĩrĩ. Ĩmwe ĩkoragwo thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1:30 nĩ ũndũ wa atumia arĩa mathiaga wĩra, na nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro ĩngĩ ĩkoragwo kuo kuma thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. O mũthenya ũcio nĩ tũkoragwo na Senior Citizen Fellowship ĩrĩa ĩkoragwo o hĩndĩ ĩyo, o mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ.
The shift again ikoragwo o Wednesday kuma thaa 11 kuma 6 nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ wana youth aitũ. Nĩ gũkoragwo na Men Connect, ĩyo nĩ fellowship ya athuri, na ĩkoragwo Thursdays at 6 p.m. hwaĩ-inĩ. Tithing Sunday ikoragwo tukoragwo nayo the second Sunday of the month, no ndũgirĩrĩirio gũka gũtithe any other Sunday, no Sunday ĩyo nĩyo yamũrĩtwo ĩta Sunday itũ ya gũtithe. Heart of Mercy nĩguo mũthenya ũrĩa tũrehaga irio ha kĩgongona-inĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa me less fortunate thĩinĩ wa itũũra ritũ, na ĩkoragwo third Sunday of the month, na koguo muthi na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũkoretwo tũgĩtangathĩrwo ũhoro wa Thanksgiving and anointing of work tools, na ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday. He bahasha twakuire, koguo twĩharĩrie wega nĩgetha tũgacicokia nĩgetha mawĩra maitũ na mawĩra marĩa tũrutaga biacara nĩgetha tuoka haha nĩgetha tuhoerwo na Ngai wa muoyo nĩ akamũrathima. Nĩ gũkoretwo na confirmation classes na nĩ irathiĩ na mbere on Saturdays at 10 a.m. rũcinĩ. For the elderly mokaga kuma thaa 5 o Saturday nginya thaa 6. Children's Department Funds Drive tũratangathagĩrwo ĩgakorwo March 10, no nĩ ĩcenjetio ĩgakorwo kuo mweri 7 April 2024. Koguo mũthi na mbere na kũhoera ũndũ ũcio na kwĩharĩria wega, na nĩ njũĩ nĩ gatuĩka success. Andũ a itũũra ritũ rĩa Canaan na itũũra rĩa Jerusalem nĩ mũrahoywo na gĩtĩo mũno nĩ atongoria anyu, mũtigwo kanitha ya service ya thira, he ũndũ marenda mũcokanĩrie nao, na ũguo ithe wa Nelson atũhoya athuri nĩ mũrahoywo mũtigwo hanini nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa ũhiki ũcio wa ithe wa Mari. Atumia othe arĩa marenda kũingĩra kĩama-inĩ gĩa Mothers Union nĩ mũrahoywo nĩ mũtongoria witũ muone Aida kana any official wa Mothers Union nĩguo mwĩyandĩkithie, mũheane marĩtwa manyu nĩgetha mwambĩrĩrie gũthomithia gĩthomo kĩu kĩa Mothers Union. Macinani itũ nĩ tũgũcokererio mũthĩ ĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩa Gariri na ĩgũkorwo kwa Rachel Ngũgĩ harĩa Waironjo, na inyuothe you're welcome. Koguo twarĩkia gĩthomo twambagĩria thaa 9 na tũtikaraga mũno, koguo twarĩkia mũkũguthoko hanini mũciĩ mũcoke mũke tũthiĩ tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩu, na Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na wiki njega, and may God bless you once more. Amen. Thank you mũno Ann. Tũkũria andũ arĩa monete athuri nĩgetha mamũkĩrwo moke na ihenya nĩgetha tũmamũkĩre. Angĩkorwo ndwamũkĩrĩtwo kanitha na nĩ ũraigua piũ, o nĩguo kanitha waku, ũkai nĩgetha tũmwamũkĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai twĩ ngwatanĩro. Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, majiaro geno matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, majiaro geno matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kuotwo nĩ taki, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kuotwo nĩ taki. Thank you. Ona acio marũgama hĩndĩ ĩyo tũkũnyitagwo ũgeni,
ona matikuonanĩte na athuri no nĩ maraigua piũ mekwenda kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũkai nĩ mũgũtithia hanini nĩgetha muone athuri later. Ona acio mathoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mationete athuri na nĩ maraigua nĩ mekwenda kwamũkĩrwo kai tũmwamũkĩre. Ũyũ nĩ kanitha wanyu, nĩ kanitha wa Ngai, twendete ageni. Amen. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana, aya Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Andũ a Ngai tũtirĩ na mahinda maingĩ ma kũmenya andũ aya, no ngwenda o kũmũria kĩũria kĩmwe. Nĩ mwamamũkĩra? Tũmamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Thengiũ mũno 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 mũno. Tongoria matũra mũkĩrore andũ aya nĩgetha mũcemanie nao, ũkai mũturie maru haha nĩgetha tũhoe. Turiai maru haha nĩgetha tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya othe kanitha-inĩ witũ wa St. Peters. Kĩmateithie Ngai kũrũmĩrĩra, kĩmateithie Ngai gũtũũra marĩ ndungata ciaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai kĩmahe hinya wa gũgũtungata tondũ Ngai nĩkĩo twĩtaga nĩgetha tũgũtungate. Makĩingĩra matũũra-inĩ maitũ Kanani na Galili na Jerusalem, makĩingĩra ikundi-inĩ cia kanitha, ikundi-inĩ gĩa atumia, gĩkundi-inĩ kĩa arũme na ikundi iria ingĩ ciothe Mwathani Ngai mangĩnyitithania nacio. Ngai mahe hinya no mahe wega waku mũingĩ nĩgetha Mwathani Ngai ona mone ndathimi ciaku me kanitha-inĩ ũyũ. Na rĩu niĩ Chris Mũngai handũ-inĩ ha mũbishofu wa diocese ĩno itũ Right Reverend Canon Charles Muturi, inyuothe nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ ndamwamũkĩra thĩinĩ wa ikundi citũ ciothe cia kanitha ũyũ iria mũkũingĩra thĩinĩ wacio, na nĩ ndamwamũkĩra matũũra-inĩ maitũ mothe marĩa twĩ namo kanitha-inĩ ũyũ, itũũra rĩa Canaan, itũũra rĩa Galili na itũũra rĩa Jerusalem. Na ndamwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Simameni, wenye wako karibu wakuja wawasalimie na ihenya, tumamũkĩre na matigwo. Inyuothe nĩ tũgũtigwo hanini na haha kĩanda hetagwo boardroom nĩgetha tũthiĩ wega. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Na ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtioĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Thengiũ mũno. Ũguo tũkugĩte rĩu nĩ mũrĩ a kanitha ĩno, gũtiuma na maũndũ maingĩ, rĩu nĩ mwatuĩka a kanitha ĩno, rĩu nĩ mwagĩa na mũtungatĩri. Nginya thaa ici ũngĩenda marũa ma gũthiĩ rũraya no ngũhere o haha. Rĩu inyuĩ mũkĩrĩ igũrũ mũno, koguo mũtithie hanini, tũgũtithia na haha, tũkũikũrũka ũũ twarĩkia gĩthoma na hau nĩ mũgũkora athuri a kanitha. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Thengiũ mũno. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria macinani, toguo twerwo nĩ Ann, na tũthiaga macinani ithuothe. Ta rĩu ĩyo ya Galili tũthiaga ithuothe, tũgũthiĩ ithuothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkwambĩrĩria kuma Tuesday nĩ kũrathima mĩciĩ, na ithuĩ tũrathimaga mĩciĩ yothe nginya ya kũrinũ. Ta rĩu maitũ wa Maina ũyũ, maitũ toya guoko na nĩ ũhorerete mũno, mũthenya ũmwe nĩ ũkũina haha ndwĩrĩgĩte kũina, no ti ũmũthĩ. Ũcio twamũrutire kanitha ĩrĩa athiaga tũkĩrathima mĩciĩ, tondũ tũtihĩtũkaga. Tũkũrathima mĩciĩ yothe nginya ya Ithĩramu yothe tũkũrathima harĩa rũgongo. Na kĩrĩa kĩngĩ tũkũrathima nĩ mawĩra. Twathiĩ betũrũ-inĩ ĩno ĩ haha, tondũ mũnene haha wa betũrũ ĩno ĩrokire harĩa, tũtikahĩtũka tũkĩmĩrathima.
tondu mwarathimwo kanitha no warathimwo. Amen. Na mutungatiri onake nĩ akate nĩ arathimwo. Asanteni jinuka nigetha tuigue kiugo kia Ngai warĩkia. Tũgũthoma ũhoro wa kĩhiko. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Mr. Josephat Mbugua Ngugi. Nĩ mũriũ wa Evanson Ngugi, aimĩte Duberi, sub-county ya Kiambu, na nĩ mũmemba wa ACK St. Peter's Kĩo-River, makĩhikithania na mwendwa wake nĩwe Mary Wanjiku Kahenya, na nĩ mwarĩ wa Paul Kahenya, aumĩte Duberi, county ya Kiambu, nĩ mũmemba wa gũkũ St. Peter's Kĩo-River. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgirĩrĩria o gĩothe kĩna kĩhoto kĩngĩgiria acio erĩ manyitithanio na kĩhiko gĩtheru kũringana na watho wa kanitha, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kuga. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩa gatatũ rĩa kwanĩrĩra na rĩa mũico, na ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ St. Peter's Kĩo-River mweri 9 wa 2024 kuma thaa 4, na nĩ mũthenya wa Friday, na makanyitithanio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Chris Mugai, na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo geni. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, tondũ nĩ members a seniors nĩ tuma tũcemanie, no tondũ nĩ kwagĩa na mĩcemanio mĩingĩ, twĩtĩkĩre tuone treasurer witũ na wene twĩtĩkĩre tũcemanie rĩrĩa mũrathime. Rĩu tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũigue kiugo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩra na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga, kũigua maathani nayo kamahingia, nĩgũkĩrĩte maki mothe, naguo wenda nĩũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩra na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, akinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ĩkoma, ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, Gĩtũteithie mũno Ngai kwaga gwĩtigĩra, tondũ Ngai tũngĩtigĩra no tũrekie igai, na Ngai tũkaga kuona muoyo tagathira. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweri wothe wa Januari ũrĩa Ngai ũratwĩrĩire tũtikuma moko matheri, na rĩu Ngai tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa kerĩ, Ngai ũratũririkania ndwatwĩrĩire mũtũrĩre ũtarĩ na kũgiginyana, ona ndwatwĩrĩire mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna, ona ndwatwĩrĩire Mwathani na mũtũrĩre ũtarĩ kwambata kana gũikũrũka, no Ngai nĩ ugaga ona hĩndĩ ĩyo tũragiginyana na tũrathĩnĩka, Ngai nĩ ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, nĩgetha hamwe ta kanitha twambĩrĩrie mweri, aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karaithi na njoe mweke ũndũ mũgeithie o rĩngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na nĩ ũndũ wa kũhonokia. Hamwe na ithuĩ twĩna mũtumia wa mũtungatĩri, nyina wa Bita, na mũtumia wa mũtungatĩri niĩ, nyina wa Mũngai, na thengiũ mũno atumia atungatĩri nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ.
tinahota gũka na Wangari na Wanjirũ na Mũngai, no nĩ tondũ makĩrĩ anene nĩ mekũmenya nĩ tũkire kanitha, matwĩrire tuoka tũmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Amen. Rĩu kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mweri ũyũ wothe, na thimu ĩrĩa gũtũtongoria mweri ũyũ wothe na ĩ harĩa nĩ kuga kũgiginyana gũtirathira. Kũgiginyana gũtigũthira. Na gĩthũngũ tũrauga the struggle continues. Aluta continua. Ngai agĩtũhe kiugo gĩkĩ nĩ arendaga tũririkane ithuothe. Ngai ndatwĩrĩire mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna. Na niĩ nĩ thomete kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũno. Na Ngai ndatwĩrire maũndũ marĩkoragwo me mega hĩndĩ ciothe. Na Ngai ndatwĩrire atĩ maũndũ marĩthiaga ũrĩa tũrenda hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ agire gũtwĩra maũndũ mau mothe. No kĩĩranĩro kĩmwe Ngai atwĩrĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩ atĩ ona rĩrĩa tũragiginyana kana tũrathĩnĩka, Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Na koguo nĩ ngwenda gũkũririkania mũndũ wa Ngai, struggle continues. Mũtũrĩre nĩ kũgiginyana. Ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ na he rwĩmbo rũinagwo ũguo, watunguha andũ makauga to kwĩ mũndũ ũhoyaga Ngai atunguhe, kana tiguo? Kĩrĩ rĩmwe nawe wĩroraga ũkona nĩ ũhĩnjire mũno, kera Ngai na arĩkorwo irio ici cironjagĩrĩra ndunguhe, no ningĩ watunguha andũ makauga ndwĩciragia. Ningĩ ũkambia gũthiĩ woko na jimu ũkahĩnja, tondũ ningĩ nĩ ũrona nĩ ũtunguhire mũno, andũ makauga no warwarire. Rĩu ta rwĩmbo rũrĩa rũinagwo andũ matiganagĩra. Wagĩa ngari nĩ ũrenda kũgĩa ndege, wagĩa ndege nĩ ũrenda kũgĩa meri. Mũtũrĩre ũhana ũguo. Na tokorwo weciragia atĩ by this time ndũgakorwo ũkĩgiginyana. Na mwĩrire mami augaga twarĩkia gũthoma tondũ nĩ niĩ mũnini nĩ agaikara wega. No niĩ ndarora nĩ agĩikarĩte wega tondũ twĩ muoyo na nĩkĩo kĩheo kĩnene kĩrathimo. No mbeca icio atũrĩhagĩra cukuru nĩ ta cioirwo cikĩneo mũndũ ũngĩ. Wahoyaga Ngai mũno wake nyũmba ũtige gũkombora, ũgeciria watiga gũikara gwaku mũtũrĩre nĩ smooth, nĩ gũkoma na gũkĩra. No ithe to ũragiginyana. Waugaga kabaya twarĩkia kanitha nĩ tũkũrelax, no anga tũrelaxĩte. Rĩu tũrarĩkia nyũmba ĩno na twarĩkia nyũmba ĩyo no tũgũthiĩ ũndũ ũngĩ. In other words, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai, the struggle continues. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Paul ndungata ya Ngai akĩarĩria kanitha ũyũ wa Efeso. Na itũũra rĩrĩ rĩa Efeso rĩarĩ itũũra inene mũno, na rĩarĩ itũũra rĩarĩ na ũhũri wa biacara mũno. No itũũra rĩu nĩ rĩarĩ na mathĩna, tondũ itũũra rĩu andũ nĩ maingĩraga ũhoi-inĩ wa ngoma ingĩ, kana ũhoi wa Ngai, the goddess, ngai cia mĩhianano. Na marĩ na ngai igĩrĩ, ĩmwe yetagwo Artemis na ĩrĩa ĩngĩ yetagwo Diana. Ndikana kuona mũndũ wĩtagwo Diana. Na ndĩramwĩrire mũno mũndũ akĩhe mwana rĩtwa akamenyerera, tondũ we no ũhe mwana rĩtwa Diana na gũkũ ndũrareka twarie, no Efeso rĩtwa Diana yarĩ ngai yahoyagwo nĩ andũ aya. Menyerera rĩtwa, amen. Ethai marĩtwa mega, ta rĩu rĩtwa Chris nĩ rĩtwa rĩega. Rĩtwa rĩa ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, marĩtwa mega mena ngai. To rĩtwa rĩrĩa waigua atĩ gĩbindi gĩkĩ kĩa hĩndĩ kĩaragia Gĩkũyũ, waigua magĩtana ũkahe mwana, wahota kũmũbandĩka rĩtwa rĩtarĩ rĩega. Ngai icio cierĩ cietagwo Artemis na ĩrĩa ĩngĩ yetagwo Diana, nĩ cia andũ a Efeso mahoyaga. Na kwarĩ na mũthuri wetagwo Demetrius, na nĩwe wacithondekaga nĩgetha andũ magathi magacinamĩrĩra. Na kwoguo rĩrĩa Paul na agĩteithio nĩ Aquila na mũndũ gwĩtwo Priscilla, na agĩcoka gũgĩũka mũndũ wetagwo Timotheo, makĩambĩrĩria kũhunjia itũũra rĩu. Makĩhunjia mũno, andũ makĩambia kũgarũrũka, andũ makĩambia gũcenjia, andũ makĩambia gwĩtĩkia. Andũ arĩa mathondekaga ngai icio na gĩthũngũ megwĩtwo silvamids, tondũ macituraga na silver, makĩambĩrĩria kuga wĩra wao wĩ thĩ nĩ ũrathũka. Tondũ rĩu andũ tũkai tũrĩa tũrathondekagwo, andũ makaiga nyũmba, andũ nĩ mahonoka, nĩ matiga kũgũra. Na kwoguo rĩu ũndũ ũrĩa Demetrius ekire nĩ kwambĩrĩria ambĩrĩirie kũhũra akristiano.
andũ aya rĩu marahunjĩrio nĩ Paul makagarũrũka na magacenjia tondũ wĩra wa tũkai tũtũ nĩ wathiĩ thĩ. The business has gone down. Ambĩrĩirie rĩu kũhũra Kristiano. Na nĩho Paul aroka akera andũ aya atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ mũratuĩkire etĩkia, onokorwo nĩ mũranũmĩrĩire, onokorwo rĩu nĩ mwenda Ngai, onokorwo rĩu nĩ mũcenjetie, kũgiginyana no mũhaka mũgiginyane. It is not easy. Na akĩmwĩra mbara yanyu ti ya mwĩrĩ na thakame, nĩ maroho na mothamaki na nduma, mothamaki ma nduma ma rĩera-inĩ. No Paul akĩmera atĩrĩrĩ, mũrango wa 10, ũhoro wa gũkĩrigĩrĩria nĩ ũyũ, gĩai na hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Andũ acio morĩtwo nĩ hinya tondũ meciragia metĩkia matikũgiginyana, meciragia mathi mwena wa Ngai matikũgiginyana, meciragia macenjia na matiga kũhoya Artemis na Diana mũtũrĩre ũgũthiĩ nyoe, magĩkora tiguo gũkoragwo. Nĩkĩo Paul aramera atĩrĩrĩ, now finally ngĩrĩkĩrĩria akamera atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, inyuĩ mũragarũrũkire, inyuĩ mũrahonokire, inyuĩ mũrokire mwena wa Ngai, ona muokĩrĩrwo nĩ andũ aya marendaga mũhoe mĩhianano, tigai kũmaka, gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani na mũkiumagĩrĩria ũhoti-inĩ wake. Na agĩthiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwaingĩra mbara-inĩ ĩno ya kũgiginyana, mwĩohe wega indo cia Ngai cia mbara. Na akĩmarehera mbica ya mũjeshi kana mũthigari wĩna ngũbia, wĩkĩrĩte ngo gĩthũri-inĩ, wĩna rũhiũ rwa mbara na wĩna iratũ cia gũthiĩ mbara-inĩ. That was the picture. Akĩmera ta mwĩohe indo icio, mũgitĩre mũtwe, mũgitĩre gĩthũri, mũgitĩre magũrũ, mwĩkĩre magũrũ manyu hinya na njĩra ya thayũ na ũhoro wa ma, nĩgetha mũhote gũtoria Saitani. Can you listen to me, church, this afternoon? Kũgiginyana no mũhaka tũgiginyane. Wĩcirĩtie rĩu no wakinya ũgakora nĩ hĩndĩ ũragiginyana mũno. Wĩcirĩtie nĩ warera na nĩ warĩkia, mũirĩtu waku agoka akagĩa kana, ũgagathomithia, nawe nĩ warĩkĩtie kũrera, kũgiginyana. Arĩa matahikanĩtie mareciria kĩhiko nĩ mũgate na bluebird na mĩtheko. Ĩyo te andũ matindaga hi-fi ũguo, rũcinĩ hi-fi, na thita hi-fi, switi watinda atĩa. Arĩa matahikanĩtie mareciria kĩhiko gĩkoragwo ũguo, no nginya kĩhiko-inĩ no kũgiginyana. Arĩa matarĩ wĩra marandimaya arĩa me wĩra, no mũndũ ũcio kũu andĩkĩtwo atũraga na kũgiginyana. Arĩa matarĩ twana maragiginyana magĩe na twana, nake ũrĩa wĩ nao aragiginyana Ngai nĩ amũheire matige njohi. Ona no ũrie karĩ kwega, no nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra kũgiginyana no mũhaka twĩke atĩa? Kũgiginyana no mũhaka tũgiginyane. Na nĩ ndamwĩra arĩa atungu marahoya gwĩka atĩa? Kũhĩnja. Na arĩa ahĩnju marahoya gũtunguha. It's life. Mũndũ ndangĩiganĩra. Ũgokĩra tene. Andũ atonga nĩguo ũkĩrire tene, ũgacoka ũkona kĩmũndũ kĩngĩ ũkĩraga thaa 5 akĩrathiĩ na rĩnji, awe nĩguo thira na nduthi haha karigwo kagũthiaga atĩa, kamũtũrĩre ũthiaga atĩa? Mũtũrĩre nĩ kũgiginyana, mũtũrĩre nĩ kũgiginyana, aluta continua, giginyana nginya ndagĩka ya mũico. Paul akĩra andũ aya, mwĩohei wega nĩgetha mũhote kũgiginyana, ĩkĩra indo cia Ngai cia mbara, gakũ ka ũthingu, rũhiũ rwa njora, ngũbia mũtwe, belt of truth, iratũ cia thayũ, mũgiginyane, mbara ĩno hũrane nginya nĩgetha ũtorie. Tũgĩthura Ruto tondũ tiga mũciri matamũthurire na gĩtũngo, aya angĩ ithuĩ twathurire Ruto. Tuoi ithuĩ bũrũri ũkwagĩra, wagĩre bũrũri ũtuoĩ ũkwagĩra mũno. Ladies, tondũ ithuĩ twathurire Ruto hamwe na mũtungatĩri, tuonaga Uhuru ũrĩa tũhinyire, tũgeciria Ruto oka nĩ agũtũrekia. Rĩu tũhinyĩtwo maita 10
na Raila nĩ aroka 2027 nake tũhinye wega. Mũtũrĩre nĩ kũhinya, nĩ kũgiginyana. No ũndũ ũrĩa mwega andũ a Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra gĩai na hinya thĩinĩ wa Mwathani. Tondũ na kĩgiginyano-inĩ kĩu he maũndũ mana Ngai atwĩragĩra. In your struggle there are 4 promises that God tells us. Ũndũ wa mbere Ngai augaga hĩndĩ ĩyo ũragiginyana hamwe nawe. Tero cio mũriganĩtie Ngai hamwe nawe. Tondũ kũgiginyana no mũhaka tũgiginyane, ũmenyage Ngai akoragwo hamwe nawe. God is with you. Na nĩkĩo toragia we ũngĩagĩtoririo tene. Taririkana mathĩna marĩa ũrarĩ namo we. Ithe ona hatirĩ hĩndĩ ũrarwarĩte homa njũru mũno we. Ithe hatirĩ hĩndĩ ũragĩte mbia mũno na ũrahinyĩka mũno. Ithe gũtirĩ hĩndĩ ũrarĩ thĩ na Ngai nĩakuoire. Ithe gũtirĩ hĩndĩ mũtararanagĩria kũu mũthuri na mũtumia na rĩu nĩ mũraria. Ithe gũtirĩ hĩndĩ wagĩte mũhothi na rĩu ũrahotha ngiri. Tondũ na hĩndĩ ũragiginyana na kũgiĩka Ngai ndakoragwo athiĩte, Ngai akoragwo hamwe nawe. Na kĩu nĩkĩo kĩheaga mũndũ hinya kũmenya Ngai hamwe nawe. Hĩndĩ ĩyo ũrambata, hĩndĩ ĩyo ũraikũrũka, Ngai akoragwo hamwe nawe. Ũguo nĩguo Danieli amenyire. Kĩmenya niĩ tondũ gwatuĩka nĩngũikio irima rĩa mĩrũthi, ndikũmaka no nĩ njũĩ Ngai hamwe nani. Shadrach, Meshach na Abednego maugire ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Diana na Artemis, makĩrwo nĩ megũikio mwaki-inĩ, no na maikio mwaki-inĩ Ngai arĩ hamwe nao. Arutwo a Mwathani me iria-inĩ na mathĩna magĩũka, no Jesũ arĩ o hamwe nao akĩhoreria makũmbĩ. Tamenya Ngai akoragwo hamwe nawe, nĩkĩo tahotagwo. Amen. Promise number 1, ona rĩrĩa ũgũthĩnĩka na rĩrĩa ũkũgiginyana, Ngai akoragwo hamwe nawe. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ arĩkuongagĩrĩra hinya. God will strengthen you. Ngai nĩ arĩkuongagĩrĩra hinya. Tondũ kũgiginyana mũririkane no mũhaka aruta continue. Rĩrĩa ngũigua ngĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ witũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, niĩ ndikahota akana. Rĩrĩa ngũigua ta ngũnoga, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga atekũnoga. Ona niĩ padre atokorwo nĩ niĩ njiguaga ta ngũnoga mũno, no kiugo gĩkuga na rwĩmbo rũkuga hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria, ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mũciĩ kwaritũha no kaigua tokorwo nĩ hinya mũingĩ Ngai nĩ arĩkũheaga. Hĩndĩ Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Can you tell your neighbor, Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. God will fight for us our battles. Noguo nĩguo Musa athĩnĩkĩte mũno na aginyanĩte mũno akĩruta andũ a Isiraeli. Andũ marĩana makahũna bũrũri wa Misiri. Andũ maikarĩte wega mũno bũrũri wa Misiri. Andũ monaga ona kabokombo gũkĩra werũ. Me handũ makinyĩte mũico, makĩona thũ ciũkĩte na imbere kwarĩ na maĩ maingĩ mũno, magĩtetia Musa. Musa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ĩra andũ acio mehande oro ũguo na nĩ mekuona ũhotani wa Jehova. Mbara ti yao, mbara nĩ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ũragiginyana Ngai arĩgĩkũrũagĩrĩra. Hĩndĩ andũ maragũbangĩra ũru Ngai arĩgĩkwaragĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo thũ ĩroka Ngai arĩkĩheragia thũ na njĩra mũgwanja. The struggle is there. Kũgiginyana no mũhaka, no Ngai no arĩrũa mbara ciaku. And finally, andũ a Ngai, the promise is number 4. Hĩndĩ ĩyo ũragiginyana Ngai ndagatigana nawe kana agũtirike. God will never leave you. God will never forsake you. Giginyana. Mũtumia ũrĩa wauraga augire ngũgiginyana na andũ aya. Ngũgiginyana na andũ aya.
augire ngugiginyana na andu aya na hinge matu ndigeka atia ndikamaigue nginya hutie gicuri kia nguo ya Jesu. The struggle is inevitable. Tutingiurira kugiginyana, tutingiurira guthinika, no na tugithinikaga ta etikia aya Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ arĩtuongagĩrĩra hinya, Ngai nĩ arĩrũa mbara citũ, na Ngai gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga kana tũtirike, na no tũkĩhutagia gĩcũrĩ kĩa nguo yake. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hitha mathagwini makue Ngai, hitha harĩa thũ ĩtangĩnyona, hitha mathagwini makue Ngai, hitha harĩa thũ ĩtangĩnyona. Ngai kiuga reke thũ cikenere, ndagũthaitha gitĩra kuma kũrĩ cio. Hitha mathagwini makue Ngai, hitha harĩa thũ ĩtangĩnyona.
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani. Ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte nacio. Tũka nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha tũgũcokerie ngatho na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai. Nĩtũiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte Ngai. Na nĩtũiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ Mwathani, o kũrĩa mũndũ umagaraga Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ Mwathani, tuonage gĩa kũrehaga nyũmba ĩno yaku Ngai, ona cia gwĩteithia. Ona arĩa Mwathani matauma Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ we ndũrĩ wanyihanyihĩrwo irathimo Ngai. Ĩtĩkĩra ona o kũmarathima na nĩgetha makonaga cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na cia gwĩteithagia Ithe witũ wa igũrũ. Kĩamũkĩre igongona rĩrĩ rĩa mũhothi wa kwĩyendera Ngai, nĩ tondũ wa ũtheremia wa wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũ wa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Karai thĩ rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itheru, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, na mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũrũmagĩrĩre maathani ma Ngai, na mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu na ũhoreri. Twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũgũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Tũigaga marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Tũkũherana ma, tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, tũmaririkana nĩ tũkũigua wega. Mũrigo wa mũndũ ũngĩtitika nĩ ũndũ wa kũritũha, Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe itũ irwo nĩ tha mũno, kĩrĩa maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa Ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama, nĩ magakirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Thikĩrĩria icigo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ ekwĩra arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati itherũ. ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amen. Ũrĩa igũrũ cianyu na igũrũ, nĩtũgathai Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani Ithe witũ, we ũrĩ mũtheru mwene hinya, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra waku witũ kũna, tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ, tũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa igũrũ na thĩ, nĩ kũiyũre ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũrwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia, ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Na rĩu nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime mũno Mwathani, ũrĩa ũtukũ ũcio we akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũrĩra rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩnengera arutwo ake akĩmera nyuanĩrai ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro gĩakwa,
ĩreitũrwo nĩ ũndũ wa mehia manyu na mehia ma thĩ yothe. Nyuai ĩno nĩgetha mũririkanage atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia manyu na mũgĩe na ngatho. Amen. Ũtukũ. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo gathĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio kunyanĩrwo mũkũrinio Wathani
ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. O ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ndikana he mũndũ ũtarĩ na bahasha nĩgetha aheo na ihenya nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday. Na nĩ wega Kristiano kũmenya ndũngĩgetha angĩkorwo ndwahandire. Ithuĩ ona Gĩkũyũ gĩtiugaga angĩkorwo ndũkũhanda ndũgeka atĩa, ndũkagetha. Koguo oya guoko na igũrũ tokorwo ndwarĩ kuo rĩrĩa bahasha ciaheanagwo, nĩgetha ushers na ihenya, hena andũ moete moko haha kwaya, gayanai nĩgetha tũhonokie time. David wĩ kijana, oya bahasha icio men, nĩgetha nĩ twacihoeire nĩgetha Sunday tũgoka tũhande kwa Ngai, na niĩ nĩ njũĩ twanahanda na tũkagetha. Koguo na thizia no tũkũhanda na tũkagetha, noguo tũkahoera indo cia wĩra zingĩkĩhota gũkĩrehe hũma gũkũ kanitha kana laptop citũ ciothe tũkĩrehe, no wĩtĩkio atĩ twahoya kĩrĩa ũrutaga wĩra nakĩo nĩ gĩkarathimwo. Angĩkorwo ũrutaga wĩra na thimũ nĩ ĩkarathimwo, angĩkorwo nĩ kũruga ũrugaga indo ciaku cia kũruga na wĩtĩkio no cigakinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩu. Angĩkorwo we ũtaraga mbia icio no tuge ũke nacio tũcirathime, no nĩ tũkarathima wĩra wa moko maitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima. Koguo asanteni sana, thengiũ nĩ ũndũ wa gũka, thengiũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria, rĩmwe tũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ acio othe twamũkĩra, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũma kanitha ũyũ ũhane ũguo hana, tondũ kanitha ũyũ ũhana ũguo hana nĩ ũndũ waku. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ũndũ waku. Kanitha ũyũ ndũngĩhana ũguo hana tiga nĩ ithuĩ, tiguo? Koguo as a church we appreciate you, nĩ tũmwendete, nĩ tũmũhoyagĩra, na ithuĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ amũrathimĩte na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũrathima. Rũgamai tũhoe. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo na kũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Na niĩ ũcio no wa Ngai twanaigua andũ aingĩ mekũrathimwo, na tũkũigua Mwathani twanona andũ aingĩ Ngai ũmarathimĩte, no Mwathani nĩ twahoya tũkiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku, ona ithuĩ Ngai tondũ nĩ ũtũrathimĩte, no Ngai nĩ twahoya ũtũrathime rĩngĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mahoya mega kuma rũcinĩ, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩra onongorwo kũgiginyana nĩ gũgũkorwo ho tondũ nĩ mũtũrĩre, no Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũrĩtuongagĩrĩra hinya, nĩ ũrĩrũaga mbara citũ, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai ũgatũtiga kana ũtũtiganĩrie. Rathima athuri, rathima atumia, rathima anake aya na ũrathime airĩtu aya, rathima ciana ici Mwathani Ngai cia girls and boys, rathima mĩciĩ ĩno, rathima mawĩra maya Ngai marutagwo nĩ andũ aku na arĩa marenda wĩra Ngai, onao Mwathani tondũ wanaheana mawĩra Ngai mahe mawĩra nĩ twagũthaitha. Rathima mĩbango ĩna andũ aya, rathima project ciao Ngai mambĩrĩirie, rathima kambuni ciao, rathima mĩgũnda, rathima ũhiũ, rathima aciari ao, rathima Ngai arĩa maciaranĩirwo nao othe megũkuhĩ na arĩa mekũraya, marathime Ngai nĩ twakũhoya. Ahoya ũrathime andũ aitũ Mwathani me mabũrũri ma nanja Ngai makĩruta wĩra, o ũguo ũratũrathima twĩ Kenya, ona ũkĩrĩrĩria kũmarathima nĩ twagũthaitha. Ngai tũrathimĩre kanitha ũyũ na ũtũrathimĩre maũndũ marĩa mothe tũbangĩte. Rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ndamũneana moko-inĩ ma Ngai na maũndũ manyu mothe, na niĩ nĩ ndamũhoera kĩrathimo. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, tũgĩcemania mashinani arĩa mekũhota, tũheo rwĩmbo rwa kuma nĩ kwaya. Asanteni sana. Odaga